Kindu kiria ndireka na kirabu wa mbere ndingithii na Biblia kirabu ati ndoka kuhunjia ndugamie ndacihunjie ndingika uguo no na andu acio ona meirabu-ini moe Biblia gutokira mathomire ciothe na ini riku guthoma ona ko ringi ni mundu atwikire frustrated na kanitha akiuga athie kirabu riu acio ni waingi no na andu acio ni waingi na thaa ici riu ngina atungatiri aria maumite makanitha ti kwenda ni gucukumwo tondu he mutungatiri mwanyitanire nake no wira wake tu arenda kuhuthira wira anywe kiria githini waku atungatiri mekaga uguo mutungatiri angikurora uguo ri ni amenya kana he kindu thini waku na nge sport wina njata ni ang'ang'ana muno na wamioe tari tugiko tukihunjia na kanitha ngoro ni ndina njata na no amiona nigetha ndikana hunjiria andu amanyende kana manjukie gugukira ugwika atia wa mbere ugiragie hunjie wakere handu hothe ona ngingirana nao hinge mukie muhuko maundu mothe uhinge nigetha uhote kunyua alafu turorania ki kariki atumia andu aria manyua njohi ni matiganaga na ni marwaga no matiganaga ngina ndigano ina mutwe mwega no andu akaritho igua arorire hwai aragera Saturday utuko riu zade mutungatiri agoka ari wika mukambira kumuria mama kanisa ukaja ni mama kanisa akuga atia afu nginya bibodi no mekagira mundu manyitanite na muka riu acio matikire riu mokite ku advertise wendo na ni gutuhinga maitho na tire wendo big body akone ni njititwo na mutumia akwa ni oyo uguo wa ikoni ni njititwo tiwe ni njititwo na hatire handu handikitwo ati toni ndani ndetwo riu uguo ndatwika mutungatiri mutumia aku no nginya atwike mutungatiri mutumia akwa no nginya atwike mutungatiri uramwitithia kia hinya riu wirehagira bara nyumba mutinda mutura murwaga no na ndeto cio ndigora ucia ni tuthii irabu-ini riu irabu-ini uramahunjirie ureka wathi kureka atia ndirathii ndekira nguo ri oguo ona ngiciikira ngenyua stage ndakinya stage yakwa ni muini na kuri na ini acio a secular rathimo ine ngai ni andu wega nao gutiri andu wega tandu aini secular no na kone ini gospel na mwenda kuhura muhure ini gospel kone ini gospel uthie stage andu acio matingikuhe to matiratambura mutungatiri tondu ona maina cia ngai no ine ta nyimbo cia ngoma no akinya kuria wakora muini stage tondu ndirathire kwa Wanja Asali ndi he ndumwe tu ndimwendeire tutiowaine muno no nyende tumenyana na tutwike arata because Wanja Asali ni mundu ria roho safi ni joy gwe confirm yani mundu ndari na uru nawe Wanja Asali ni roho safi ndiramukorire tu stage hindi ukirabu giconete gucona hindi araina haha Wanja kindu kirambire gwika ni gutense kirigwo kai ngai andumanira ni thira kana kare ati agwathi itondu ona o rimwe security oke kiheragia andu ndaingira ndakinya thini amakire ngina akiuga reke tombe tuigue niki mutungathi atu reke tombe turathimwo na ni aini acio security ri korwo ni hari platform ingiyumiria proof andu acio makoo mariega ni no ngene muno ni andu wega ni andu wa goro yari riu urathie kuingira stage ukona magikuhingiria magaturia maru ira ngai kaundu ira ngai adirikare tondu andu acio ni maratia kira uria ndihumbite uguo ni maratia ngai wakwa ni maratia ngai uria ndungataga no wathie kuria ini aria kana a gospel kana tukati matiratia kira githini waku ni ndikaraga handu ni tondu ni nyendetwo tutingikara na kanja tondu ni unyendete ingikarania nawe tondu ni wa respect my value aiko gutie kindu ndadi muturire-ini waku kana ndina value yothe turagika atia riu waingira stage ureka atia waingira ndaingira stage ndamba kuina rwimbo rwa muini ucio wakora tondu riri muini ucio rwimbo ru taru he rwimbo ndaini rwa Wanja irorathiaga mundu guthuire no ta murogi rwimbo ru ni harurauga actually ona njakire munabi ucio na nwe tukwamura soon Wanja Asali ni amuru atwike mutungatiri Wanja Asali ni amuru atwike mutungatiri wa inia mugithi ucio ndakugeithia murori wakwa choke kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni tinambako kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesu Ngugo Karanja MC mubui wa bari ya marigo uranyamukire mwe kweme kumagia muka wa Golden Palm ni muka mwega ungiuka uhuruke na family yaku na arata aku na wone maundu maria mothe tukwiraga
tukurehagera tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu mari tondu moko makigera thiini wa uturo kwina ndogi moka kwitura guku kwina ndogi moka okena guku kinu kio gitumaga twito the Murio family, the only family with the positive vibes. Uku tuhe mundu mweke wa kwiyari na kwitura na mundu akarirogano rwake kuringana na bya ngiona kwagiriire no na wega ngurike ne tugithina mbere guturira tukwiraga ati ni wega ukoro kimenya ati andu metagwo phone please Kenya marakwe ni hindire akuria gucenjia thimu yaku nigetha thithini wa kiro kira kingi aikoro wi hau ugu no wende gucenjia thimu yaku thie gwa phone please nigetha ugie na thimu yake rathi ke iguru gura speaker cia bluetooth gura tablet aikoro thimu yaku ni thuku tora gwa phone please nigetha roro na njira chega aikoro mwi kambuni no mwende gukorwo mukirora maundu macio mothe thie gwa phone please nigetha maundu maku mothe makorwo maroretwo na njira chega na ni njui ni gukena makorwo kurwo tagwo na irufiko rwetwo Bazaar House first floor wa makora kuni ukorwo kimari na basi ucia thimu cia nigetha ukorwo kimariria no horo ucio ni mwega na ukorwo ugikigacira thimu yaku ingithuka ethe diagnosis earpiece mouthpiece tuna kindu gitagwo phone care tengera kuona ihenya maundu maku matuike sorted na ningi ona ugika uguo ni ukwenda maita rimwe ukehe handu ugathii ukahuruka thiku ciganona no thii Mombasa no thii Diani oku Mombasa no thii Masai Mara no thii Dubai no thii kundu kuria guothe ungienda guthii Zanzibar andu metagwo Marvel Safaris marakwe ni hinde ria kuria gubanga thabari yaku ni marakwira atiriri ati ndurabatara gwikara ati ugathii wibange oro rimwe no wibange oro kahora uguo ni kwa iko namenya ni ugathii Zanzibar kana Dubai kana Masai Mara twina kindu gitagwo Musafiri Wallet ni kuga atia tondu namenya ni ugathii hindi na guthii gucera kundu ngurani riu thie gwa andu metagwo Marvel Safaris mabi gubangira thabari yaku nigetha urihage o kahora Musafiri Wallet ikwambirie guteithia nigetha ukariha kahora nigetha ukahota guthio wega ugacokoro wega na muthenya wa kinyo ugathii urikana metagwo Marvel Safaris mabangagira thabari aikona fatara tu guide kuria ugakoma na kuria ugaikara maciku ciaku ciothe cia kosi fase na njira njega hurira iani wa CEO wa Marvel Safaris nigetha gwikie mbere na maundu maku mothe ni mega 0718 nigetha wambie gwibanga na Musafiri Wallet. Karibu sana omothe ndirenda tunyite ogeni mutungati ni ukoretwo kimuona guku nenda-ini cia kiriu ni ukoretwo kimuona kina irafu ni ukoretwo gwika uguo na tukaigona no twende a join Murio family ukaya gatura maundu mere kana matatu umuthe mutungati twi nake. Karibu sana mutungatiri ni waikira cia jezi ni kurwa bara ni nyingi ni kayo rio handu hakagwo macuru ti hakagwo macuru ni tegete we ndwathakara ngoma nona ngoma na andu ake ndirametira to no hutie mutharaba uyu no hutie ndina no ni ugibatara ukihoerwo Karibu sana. We are honored to have you. Thiini wa tafari itu ya muthenyo umuthi nigweta gwikuona nenda-ini we ni wothia kuri irabu-ini riu nie ni ngoretwo ngithie kumagira kuria morire tondu no nginya injiri toro kuria mari nginya injiri twaro na ndironire atiriri hatiri hotaga gwikara ta andu aria angi tondu ndona atirometeire kanitha-ini matigoka makore kuu mari number 2 andu ayo no atirometereire ati umiraga ni mareka uru mane ati ona kabasi gukira andu angi riu ri ugithie riu nguo ciaku cia utungata ndiracira ni wikagirira ku thiaga ndina ngari cie buti wona twakinya tugacaria handu parking handu hatena andu aingi ngona andu akwa ngamba ngenyua nguo na ni ndikoragwo ni aratite mundu kurendera ati kana ndaingira stage aca ni tugekira nguo ngathie na jesi yakwa tuthi tuingirite ngakora mundu stage riu ekira nguo twambiririe igongona riu njuri atiriri mutungatiri kwanyu gicagi-ini ku ni ndaciarirwo itura ritagwo Gatundu Kiambu Gatundu South kuria kwa Moses Kuria no wikua thaa ici ni Kagombe Kagombe ge kuu nikenjire nderu kidogo ndareciria kania gucenjia nduramenya uria gugikara thutha-ini riu ngithia ngehumba nguo arakiuca gwa Kagombe ati ni abangite mururungano hindi no president arokite niona tangibanga we no mukanire mudo kinyia ga 18 mudo kinyia ga 18 kwa batari ndungimukanira haremaga riu ici nicio nguo cia utungata na thia ngaciharukia ici mundu gwetwo nguga wa Karanja ni undu wa utungata no ngoro ndi mutungatiri na thie kirabu-ini na ndire na nguo eno mundu ucio kumenya na ki we mutungatiri you right ndagira riu nikio gitumaga njikire nguo ici
Andra kiona andu makiuga ni gugicambithia ngagwika no kai maundu macio mothe mararia ti mama ni ndiracambithia nguo tondu nguo ici cibati gukorwo cigikirirwo kuringana na andu kuringana na andu ri nguo ici nitibataire gukorwo igikirwo ringi kanitha-ini mathiko-ini uhiki-ini no kuringana na niĩ ri nguo ĩno ĩbataire gwĩkĩrwo handũ hothe hena andu na ũndũ ũrĩa ũramera ũndũ ũcio nĩ wĩgiĩ Ngai na ĩcoke gũtigithanĩre gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ tondũ andũ acio matwarĩire Jesũ ona ũngĩrora Jesũ hĩndĩ ĩyo ya tene ri mũhanĩre wake ri nĩ akoragwo ehana ndahanaga andũ arĩa angĩ ndahanaga andũ acio angĩ na nĩkĩo ona ũngĩonire Jesũ ũrĩa kũnĩ ũngĩonereire ũcio Jesũ na ũmuone nĩwe kũringana na mwĩkĩrĩre wake ningĩ mũkũrinũ ri menyekana na kĩremba tondũ kĩremba nĩ rũri Mujeci amenyekaga na uniform kana rĩu mũndũ angĩũka hae plain akorwo nĩ mũthigari kũmanyonia kĩbandĩ nyonia kĩbandĩ niguo ona wĩra moka gwaku mũciĩ mere makuonie kĩbandĩ no oka na uniform ri ndũrabatara kũmũnyonia kĩbandĩ ona nĩ ũrona rĩu ĩno angĩkorwo ina hakiri ũngĩrongerera ũguo ũngĩmũria atĩrĩrĩ kana mũthigari ta ndibatiĩ ũkũrika wĩ mũtungatĩri ũrakiona no ngorwo ndira mũtwe mwega kana andũ arĩa makũragia atĩrĩrĩ wĩ mũgũnda nĩ gũcimba ũracimba no kamwĩra nĩ kũrĩa rĩu mũcibi nĩ weyoha nĩ ũkũhetũka rombwe rĩu warĩkia ũguo rĩu ũgũcoka wĩkĩre kĩ perita nĩ ino ndahumbirwo ndamurwo kuringana na kanitha uria ndari na riu ndingimitiga na thutha ati njuge ndikumekira tondu munjikiri ari na gitumi ukawikare thi haha riu no ikara ona hau uguo niguo kuri woka riu no gwikira tugwikira ka microphone gaka nigetha uhote gutuhe uhoro na nitugucokia ngatho cia mwanya ni tondu wa we gugiuka riu ri uria wagwikirire mundu ekagirwo akiamurwo nguo ici ciothe ri ndamba ndakurutia ati itiheanagwo nikugura iguragwo ndwe ndironire mundu wetu ciro wakuradia kiuga ati tomani ciro ti nguo ndathimire sikuheo ndaheirwo ndathimire nguo ici igicoka igitoro kigongona-ini ikihoerwo na ngiamurwo no kiamurwo twike mutungatiri na ngiamurwo twike mutungatiri ngukurĩtie atĩrĩrĩ waiga kwanyu gatundu nĩkuo ciarĩirwo gatundu nĩkuo njiarĩirwo ngathoma ngarererwo ngagimara ngoka wĩra Nairobi oka Nairobi rĩu nĩ ũgũthoma nĩ ngũthoma no nĩ ndĩrathingĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ ndaciarĩtwo ndĩ mũkũrinũ warĩ na kĩremba ndarĩ mũkũrinũ na rĩu andũ maũndũ macio marona ngĩka matige kũnyandĩkĩra inbox atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrakĩgũrũkire ndĩ gwatuĩkaga mũndũ angĩruta mũndũ aruta kĩremba nĩ kũgũrũka aragũrũka atĩ mũndũ nĩakĩgũrũkaga we nĩ ũrutĩte kĩremba ndarutire tene maraiga rĩu nĩ ũgũrũkĩte maraiga nĩ hĩndĩ rĩu ũgũrũki ũrĩa wa kĩremba rĩu nĩ hĩndĩ ũranginyĩrĩire rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ngũrũkĩte no ndĩmere atĩrĩrĩ kĩremba ti hĩndĩ ndaruta kĩremba kĩagũire ndĩ stand 7 kĩagũire atĩa nĩ ona twarĩ mathako ma thukuru ũrĩa andũ mateng'agĩra tũteng'erete ũguo na kũu kĩanda ngĩhĩngwo kĩremba gĩkĩgwa ngĩona ndacokera andũ arĩa mekũhetũka na ndarĩ namba 2 ngĩona reke nginya ĩmwe kwa ĩmwe we ũgĩtigara na kĩremba ngĩtigara nakĩo na ndirĩ ndakĩgera nginya ũmũthĩ ndirĩ ndagĩcokera okorwo he mũndũ weyohire onake rĩu we ndwacokire gwa kũrinũ aciari aku nĩ akũrinũ andũ othe gwitũ nĩ akũrinũ wameririe waruta kĩremba nĩkĩ ndiarutire nĩ kũgwa kĩagũire koguo tiwe warutire ona nĩ ndĩmeraga nĩ kũgwa kĩagũire no korwo nĩ Ngai wonire ndibatiĩ gũkorwo nakĩo agĩkĩeheria agĩtũma rũhuho tondũ korwo wĩna kĩremba ũngĩkagĩra ĩno atĩa korwo ndĩna kĩremba ndingĩrĩ rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩkia class 8 nĩ ngũthoma piũ na nginya secondary oguo ndathoma ndarĩkia ndauma hau ndoka Nairobi wĩra ndacaria wĩra ndaruta wa mĩako kidogo ndatigana naguo nginya ndambĩrĩria biacara ingĩ nĩ ũgũcoka woka kũingĩra ũtungata rĩ ngũcokie thutha rĩ ũtungata nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wakwa nona mũndũ ũrĩa ũkoragwo mũndũ ũcio ena ũndũ thĩinĩ wake ti wa kwĩyugithia tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkira ũguo akona atĩrĩrĩ na Bishop mũnene arahunjia wega ena gĩkanitha kĩnene ena andũ akĩerirĩria ũtungata tondũ andũ moigaga waganu wĩ thĩinĩ wakwa
Ndio ndirathomira ka post kangĩ postite hau ndirathoma comment ro. Marigire atia? Ndikite atiriri. Ati na muthenya umwe mundu ni ari gutha Wanjiru wa waya. Ndari gutha ki? Ati ni uri gongera bote mundu. Rĩu ngũria mũtungatĩri ni hau tũrarũgamĩte rĩ ndi ndĩrarũgamĩte ũguo Wanjiru rĩ aroka aranjigĩrĩra guoko nĩ ũngĩrambũrire eherie na hĩndĩ ĩrĩa gũcakaya aracakaya ĩra ndĩrakĩhorera wega nyitwo No aikuwa rĩu eiga mwanake nĩkuona mwagora kwĩna macakaya Aiko hari undu ungenagia nawe ni ngoro nene no maundu maria wiragwo iyo andu aingi tungika riu nie no kwihorera ndihoragĩra tondu ni ho no wendete kuhagwo ende njĩra kwa bandarira kuhurwo mbica nyitĩte nake ũguo moko ngamba gĩkĩra akĩoneka menjitĩrĩire itũra itheru ende nie ndĩ innocent ni umuthi ni ngugutetera by the way tondu hindi no ndirambiriria guthira buri kana ndaruga interview tuthira mbere ni ngugutetera ndariga gwatiriri ngugo akara njendete kuhagi Wanjiru wa waya ugu kumbe ni hari he undu wiguaga kiundu kia ungai we na handu hu ni ngwira mbote ndugaturagie ona ndukona tugugutunya mundu ndugwetwo mundu ndo waku ndwe mũrinduka nake tutirarega no mundu ucio ri ndathire stage ya Keina Wanjiru wa waya hare senero ngigiteithio guo ngingira umenye kuingira uko gwithina ona kwa Njaru aini ta acio aria mena fruit ya andu te fruit kuingira ri access ya kuingira ni nabatara we mwenyewe ukorwo na bouncer maguthondekere njira ndakinya stage uguo ri cirugakenire na muiritu ucio ni mwega reke twarie ma no ahagire tondu ahagire kihagi kiria kuhagaga takingia kuhagire airport inge maka Heki hagia kuhagire we kuria airport hindi no marari China ahagire ngitukanirwo ukigwa mwathani ni wamuigwa na njira ingi utereka kumuigwa ngoguo tigo ngo expect gai tondu ngina ndi no ria ndirenda kwira andu ariku no ahagi ndambiriri kuina tondu riria anengerire microphone uguo undu ria ndabangite kuga ugitharuka ngiambia na rwimbo rwake tondu ngugika atia nigetha ngikorwo ndacokia momentum kana ngorwo ndacoka uguo ri taru ni njiraga andu nona kuhagi mundu ri andu ingi mecirigia tuhagaga andu nigetha uthikiririe githuri no maita maingi kuhagi mundu ri kuonanagia love ya mundu ucio na haria muiyukaniti tondu ndungithii ukihaga kira mundu yes na njuge atiriri taru nona mundu ugwitwo Wanjiru wa waya mwiritu ucio riu no angĩokire kuhagi njure kana ingĩekire ndũngĩorire he mundu anjiria atiriri nawe mutungatĩri ni urokite wega kidogo no no divert ora divert niki ni kumahagi kai kuhagi he thina kai na thina ndathi gwaka mwana ri ngamugeithia ta mundu rume ngamuhagi ndoka guku rende mugeithia ta mundu hindi njuri atiriri kai mũrahaga ni wĩ njaga ona no uriku na turahaga ndiramuhagi njikirite o no reke ngwire no korwo ni ndagutetera no wendete kuhagwo ngugi ni wendete kuhagwo thie tucu twaku tuothe ngina ndirauga reke nginye kuria ona mundu ucio kaya kohara atia ona mundu nganjira atiriri karanja nake uhoro wake ni muritu no ndamwatiri we wigwa agitwo atia mama wa muri kuma uhoro wakinya hau na ndiri muhunjia na ti muhunjia riu tumwike atia reke ikare uria kwenda riu ugucoka kuingira utungata ri gucoka kuingira utungata kindu ta miaka 3 mithiru ndoka Nairobi ri ni ndiathiaga kanitha tondu kanitha nyingi ri gwiciria nona Ngai angikwenda ni akuheaga thamiri ci muoyo ati ni uri sensaga handu hatari hega na handu hega uguo ni nda sensite kanitha nyingi Nairobi andu mewira uguo ndiendaga no ngirawo ni baba hindi baba ari muoyo akinjira atiriri mutumia wina ihu
ona ngĩagambia cia maternity no nginya gaciara no nginya hinda rĩa kinya ihu rĩa kinya nĩ hinda rĩa kinya gũtiramakania ũgakorwo ku no nginya mwana akoima ũguo nawe ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ona wora ona warega no ũgatuthũka no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndingĩenda kũgucania na Ngai ta Jona kidogo ũguo nĩ ngwĩbanga nĩ ngũrora maũndũ nĩrĩo ndathire kanitha-inĩ ndaingĩra ũtungata-inĩ ndatungata no ndĩrĩ kũu ũtungata-inĩ rĩ nĩ ndamenya maũndũ maingĩ mũno wona kũu ũtungata-inĩ kanitha-inĩ waingĩra wĩkĩ ndaingĩra ndĩ mũcirika ndaingĩra ndĩ mũcirika rĩ ndathoma ta mũcirika ndathoma ta mũcirika nginagia harĩa ona ũndũ mũtungatĩre ke ngwĩre andũ aya nĩ mamenyaga ta rĩu ũngĩkorwo wĩ na ngari ũgĩthiĩ na bara ũcemanie na mũtrafiki nĩ amenyaga ngari ĩrĩ na mahĩtia kũringana na ũrĩa ona mũthigari wa mberi kwegega ũguo noguo atungatĩri mahana mũtungatĩri nĩ ahotaga kuona na akamenya mũndũ ũrĩa nĩ harĩ kĩndũ thĩinĩ wake kũringana na ũrĩa wĩkaga so mũtungatĩri nĩ ahotire kũni spot na akĩona hena ũndũ thĩinĩ wake nĩ kũina wainaga mũno nĩ kũhoithia kana nĩ kũhunjia kana nĩ ngwĩciria ndarĩ coordinator ndarĩ mũgai wa gĩthomo ũkagaya gĩthomo no ndũĩ ũkĩgaya gĩthomo nĩ andũ aya ndakwĩra nĩ marĩ ũgĩ wa Ngai so akini sport muthenya umwe nĩ aturĩtwo rĩa kũnjũria kĩũria thĩinĩ waku harĩ ũndũ ũiguaga ngĩmwĩra ndĩratagĩrĩra mũndũ wa gũkanjũria nĩwe ndĩracaragia nĩ ndariga gũka ũkwĩra atĩ ndũkauge nĩ kwĩrirĩria no to we no ani sport na wanjũria true thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ ũtungatĩri no ũtungatĩri wakwa ndũnauma haha thutha hanini guka akuire archbishop baba arakuire bishop rĩu niĩ na niĩ rĩ wenda nduĩke mũkorate ngima yuma mũtu-inĩ ora kwĩra atĩ Ngai nĩ akinyire ciana waganu wa maithe ona wega nĩ akinyanagĩria ũguo rĩu niĩ rĩ tũkĩte rainĩ ĩyo ũguo ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa na nĩ nderiragĩria mũno ũguo rĩrĩa mũtungatĩri nĩ sport rĩ ũguo na niĩ ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ thĩinĩ rĩu tũgĩkĩambĩrĩria gathabarĩ ka ordaining nĩgetha ngĩtuĩke mũtungatĩri nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ hote gũkĩruta rĩu rĩ ũgũka kuordainwo rĩ ndaordainwo ndingĩririkana date no ngwĩciria nĩ ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru na ndũraririkana date no njage kũririkana tondũ njiguaga maita maingĩ date iririkanagwo nĩ atumia arume nĩ twagaga gũbanga maũndũ kidogo no ndiraririkana date specifically no nĩ njũĩ kwarĩ mweri wa 11 no rĩu rĩ ordination yakwa rĩ nĩ njĩkĩtwo ordination igĩrĩ ndamũrirwo ta pastor na ngĩamũrwo ta reverend tondũ ndamũrwo ta pastor nĩ ndatungatire o wega piũ no ũtungata wakwa ũgĩkorwo wĩ igũrũ mũno na tondũ kanitha ũrĩa ndarĩ warĩ wa roho akĩaria akiuga ũtungata ũcio nĩ ũrabatarania upgrade nĩgetha ahote gũ-spread kĩrĩa gĩthĩinĩ ũguo ngĩtuĩka reverend nĩ kanitha wa independent kana ndigane na ndeto icio kanitha ti wa independent na ti wa gatholeki tondũ ona ndĩrathiĩ irabu-inĩ makanjĩta father no kanitha ũcio wĩho we ndirenda kũũgweta tondũ ndĩrenda ndũkerwo nĩ ũramathũkĩria rĩtwa kwenda kũhana ta ndĩrahũra kanitha kana mũtungatĩri no wega niĩ akorwo nĩ ndĩrehũrithia mbara ndĩhũrithie ndĩ wiki itekũ-involve rĩu nĩ ũrĩ na kanitha waku twambĩrĩrie hau ndirĩ na ndirenda nĩkĩ tondũ rĩu rĩ kanitha rĩ waigua wa mbere njuge atĩrĩrĩ kanitha ndithiaga ndũthiaga kanitha nĩkĩ nĩ ndatigire gũthiĩ nĩkĩ tondũ wa maũndũ reke ngwĩre Karanja he handũ hangĩ ndĩrarĩ na ndĩrĩa andũ atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 97 kĩa makanitha gũtirĩ Ngai ona we kuga ta mũini ũreinire kanitha gũtirĩ Ngai araugire andũ mere ahunjia magũre nduthi tondũ haha andũ kanitha ici gũkinya irithĩrio ngũkũ na nĩ ngũmera makĩgũra nduthi mongerere mũgoteni nĩgetha marutage wĩra tondũ kanitha icio nĩ igwakũ irĩrĩithagĩrio nginya ngũrũwe kanitha atungatĩri mebange na nona kĩraũndi gĩkĩ Ngai aroka kumbuthurania maũndũ mothe andũ marokĩrĩra mũndũ wao koradi atĩ nĩ araria ũru but it's true kanitha gũtirĩ Ngai kũringana nawe maũndũ macio gũtirĩ ngwĩre kwaga atĩa ũngĩkorwo kanitha ũrĩa ũthiaga mũhunjia waku ndarutaga wĩra kanitha ũcio ndũrĩ Ngai ũngĩkorwo kanitha ũrĩa ũthiaga acirika mena mbia gũkĩra mũtungatĩri kanitha ũcio ndũrĩ Ngai na ũngĩkorwo kanitha we ũrĩa ũthiaga nĩ ũiguaga tũfununu twa mũtungatĩri waku nĩ wa raini ĩyo ya hiki ona ũcio ndũrĩ Ngai na ngĩkorwo tu wa raini ya hiki tondũ atungatĩri aingĩ no menya bwaja atungatĩri aingĩ kana ndige kwaria ciao gweta atungatĩri aingĩ nĩ mathamire mwena makomwe mwena ũyũ ũngĩ by the way na niĩ ngoragwo ngina na evidence yao tondũ nĩ ndirikanaga nĩ monaga kamwana gathaka mũno tu message uko thimo-inĩ hĩndĩ ũtarĩ ũramũrwo
ndamurwo matige kwambia na kuu ungienda kumenya uria kwambira ruguthiaga no wingirire thiini ungienda kumenya uria gwatungatiri gukoragwo no twikire umwe wao tondu atuika ri ni ukumamenya riu ndingiamenyire maundu maria makoragwo kundu kuu nginya ria ndaingirire no ndaingira kiria githiini wakwa ngiona gitiratorana na andu aya kugo ndibati gukorwo kundu kuriku riu uguo imwe yao ni mikora mitheri kanitha ndikwenda kwira honoki mutigathiae kanitha no mwimenyerere muno tondu ni mugutura na thina tondu gutire kindu kiuru ta gutura kanitha miaka yaku yothe ugacoka ukaga muoyo kana uture kanitha ucoke wakinya matuini ugatukoraga kuu twina Waithaka wa Jina Samido aria wona atari oru no wega mundu emenyerere na iguithanie na Ngai wake ndauga uguo niki kanitha uria mutungatiri ataruta wira wa Karanja ri mutungatiri ucio ari agacirika nio mamuigite muthenya uria cirika acio makaga kuhotha kana mage kuruta ni nginyagia we mwene agekira maheni nigetha andu amarute maheni ta mariri Ngai ni aranjariirie aranjira urute gicunje kina nigetha ngukurithanie kana ngurengithanie kana nguinamanie wetio gicunje no ahuthira kiugo Ngai ni aranjirire no na the moment ahenania roho wa Ngai ni guthama thama thini wa mundu ucio tuthie kanitha uria acirika mena mbeca umuthu ingihingura kanitha acirika aria Ngai akuhe makona mbeca niega to ni agusupport kigongona gitikanagwe no ndikaga uria o maranjira ti uria Ngai aranjira acirika acio manjira na ndugacoke guthoma basi yo ni ratutema ndigucoka kumithoma to ndiramabatara nigetha manyitire kigongona uguo ndireka kuringana na Ngai ndireka kuringana na andu kundu kuku na Ngai kana gutire riu we kanitha ni biashara kanitha ri gicunje kia 97 andu me wira ni biashara ta iringi ni biashara no uria mundu ahinguraga nduka ngurie kiuria ngugi agikorwo ni nguhingura kanitha na haha na ndewite tau no ndewite River Jordan kana mai makiuma makihiuhaga ri twathi kanitha ucio ri turi urihaga na acirika to ni gukombora ndakombora no tweciria kugura handu hau tukagura handu hau taitu handu hau ikandikwo u nie ikandikwo nie uguo ni gwaku kana ni kwa Ngai ni gwakwa bas uguo wa mbere umenya atiri ona kanitha ici tuthiaga na kanitha ici turahoya ni ta guka gwakwa mucii muke gwakwa mucii tuhoe na tuine na muhothe ni mugutikira mbeca na mumo gwakwa no ni kuri na kanitha ireka maundu mandiko moigaga atiriri Musa aheirwo ni Ngai uhoro akirwo ndirenda woe ciana ici umarute guku Misiri matware Kanani ni Musa irwo guo ni Ngai no ni tuigua thabari-ini yo ri Israeli ni mahutaga makabiria kunegania njamba iyo ikarwa na iguru ikera mwathani andu aku ni mahutire Ngai akauria irio ta mbura no gutira andu twiragwo ati Musa ni ahutaga akaikara areketie kiromo ati Israeli makamutetera uguo Ngai ambite kuhonia u Musa uguo Ngai abataire ambe aguturiti we ambe agutuge we ndungata nigetha riri agikwihokera andu ari already uko wi sawa urenda kuga andu aya matinda harambe tutinda twika cia kanitha ni gucambithia Ngai witu tuonete Ngai emuthini atia uyu wikagirwo harambe ugiakoya turumu twiri twa kanitha na hau agatinirio mwene nyumba akamuheria gatagati nigetha ikoe kanitha njari ku akiri gucambithia Ngai andu maracambithia Ngai uri Ngai witu ni mutongu nguge wa Karanja kiri andu mekaga ni kwigirira na kwihuririria atiriri ati ndeka uri ndagera ini no ri he handu ngoimirira macio muthe ni maheni andu acio the maumagirira kuhinga kanitha andu acio the maumagirira maga kuhinga kanitha ciana ciao ni cititigagwo na uguruki tondu waganu wa maithe ni ugakinyira ngina uciaro rwakana no guo urahenia acirika kuu kanitha-ini ukimeraga Ngai akwira na ni uraciara na ni urarera eterera we Ngai no areke uture no ciana ciaku ni ikariha mahitia maku na we ni ukona icigiteceka na ni ukona Ngai ni agatigirira ni wona ukirihirio kiria wekaga andu matigotira mathondeka Ngai ni muthini wa wekira kiratu kiinamanite gitaruku ndira wekira mubuto na haha thutha utumitwo na urigirwo ikunia wacoka wakua briefcase teno na Biblia wathie kwira andu mwathani ni athoire mwathani ni uranegenera andu niki kuo kiri kunegenera andu ni mwathani uri wendo twambe otuonie ni nderire Ngai undu umwe nguge wa Karanja wangikorwo no kenda ndugame mbere ya andu ndimere ni wikaga amba undathime amba unjike ndigetha makona ni we unjike uria ndirira andu ri magetikia ati ni Ngai ni ekaga no ndu kunyuma njoke ngera andu ni uheanaga ona ndingikona hinya ucio Joshua erire undu Musa ndakinyire bururi wa kiraniro Joshua no wakinyirie Israeli Kanani nona Ngai ni atumite Joshua maikare na Musa nigetha to amenya Musa ndagakinye bururi wa kiraniro Joshua kamoya amatware hindi ria Musa akuire ri
Ngai erire Joshua atiriri oya andu aya umatware Kanani. Joshua he undu amwirire ni Joshua ne ambire kurega nigetha Ngai amu promise undu umwe. Joshua kiamba kurega guthie Ngai akimwira atiriri ni nguthie nawe angikorora ni guthie nani ungikorwo rathi utari na Ngai otora ndireka na ndungata yakwa Musa noguo nani ngwika angikorwo ni Ngai akirutira we mwene akimwira Joshua ni nguthie nawe wako ni guthina no ni kigatuma Joshua hana te kurega ni kuona ona gandu ni aritu na thabari ni aritu ha muno tondu Musa maundu maria arakora ambataga agicoka akora andu amethondekeire tumundu twao. That's why Joshua aregaga no Ngai akimu promise umuthi Ngai angigu promise ni arithiaga nawe uthiage nake ndukiri kindu bataire kwaga. Koguo tutibati uko tugika harambe cia kanitha ati ni Ngai turahe turetiria indo Ngai turakira kae Ngai kara nyumba we uri wamuona na ikaitage ona hena ani juri ora bodori atiriri hena bodori orite TikTok atiri aciari aitu matwakorirwo magiaka kanitha kaitakirikaga riu ona tiga toguo ndiroria atiriri Ngai aikaraga ku gogo akaraja Ngai aikaraga ngoro Ngai ndaikaraga manyumba kiria gituma tucokanirire na tukorwo twi handu hamwe tondu mandiko moigaga hari erikana tatume ngoro emwe no na thiku ici gutire ndu makongoro emwe hatire bata wathie kanitha riu reke ngucoki haria gituma njae guthie kanitha hatire bata wathie kanitha no ni nguge wakaraja nguona woka na ngari nene ngakuirira ngoro ndikwendete hatire bata wathie kanitha na hari he muhiki nyumbite hatire bata wathie kanitha na haya mutungati tutaraiguithania wanyita uguo ri nitukinyete namba ya Ngai eri kana atatu no tutire ngoro emwe uguo ona tunginyitana moko tuhoe gutire kindu tungigaya maho macio atira andu mathiaga tondu kanitha-ini ni kwagire kindu gitagwo hypocrite no tutirandira Ngai ekuo na hinya na tutiriga kanitha ciothe ni njuru turauga kanitha gicunje kia 97 97 riu thina wi haha nona point ici ithatu ndigaru iria kanitha cina Ngai ni gucikorana no ukorirwo na Ngai munene tani kamenya kanitha uria wina Ngai nona kanitha uria wina Ngai uyu nduri ni maundu mariko na kanitha cia riu cigika ukona matira represent Ngai mena andu aingi mena maheni ona atungatiri ni maingiritwo ni roho wa kwenda riri kwenda gwitugiria muno na kwenda kuonania ati riu no he mundu guka kwira ati hoya Ngai wakwa ati tondu tuga ni turahoya Ngai wa Ephraim na Isaka na Jakubu na acio ni makuire riu ona Ngai wakwa ni ekaga Ngai waku uriku nguria kiuria ngugo wa Karanja ngueno ndehumba ri ndamurirwo ngiheo ngueno nigetha ria ndoya moko na iguru guo ndeta Ngai akaigua sawa ndoka gwika undu nda dedicate kuri Ngai ugatuika success no Ngai ari nguo-ini no kana ngoro thiini niki kiratuma ndekira nguo-ini no nyone wi mwaganu niki kiratuma ndehumba nguo no nyone we niwe muru tondu no numagire na roho wa gutuanagira cira na nikio ni njukite ndimere atiri ni rukwenja njukite wega na gutire mundu urandugamia ndi mundu wetagwo unstoppable gutire mundu urandugamia tondu ni njukite gatagati ka mundu uria wonekaga muru mo kirafu secular mo kanitha na mo gospel ni ha ni hostete andu makiria igana rimwe na ni njona inyue erori itu ni mukoretwo mukigwa andu aingi mahosta mukiga atiri ati we oi kanitha gutikoragwo Ngai akoragwo irafu-ini ati andu a kirafu niega gukira a kanitha we tondu ni ukoretwo ugithi kirafu no gathi kanitha ri what is your judgment igana kwa igana andu a kirafu niega nona andu a kirafu gutire thina matiko uru ngoro mundu wa kirafu ndari hindi akoima athi atuirie ni kwathie nigetha athi akare mucene na hau no kanitha ndaruta nguo eno ndoima ni maragubuata mamenye muhiki ucio matwarana kana muhiki ucio herifuti ni uriku mathie ku urabuata niki kande wanyu na ndukire mutumia wakwa wabuatira ri no kirafu kindu kiria kigatuma andu aria mathia irafu makona Ngai nguge wa Karanja because hawakuagi hypocrite ni uhinga turatira tugitheka nawe haha ngikuonagia tu hamwe no matutire hamwe we ni urabangira uria nguthia ni ndira kuria na riu maundu macio ni mako kanitha-ini na nikio koraga kanitha nyingi acirika matura na thina macio ni tuone thina no kuhingirwo nyumba no mutungatiri thina ti acirika thina wambagia kigongona kiria kihanditwo kanitha kiu nikio giathaga kanitha wothe uguo angikoo mutungatiri ni athiete handu akadivert tondu arakugaithiria kiria githiini wake ndukwiro ti kanitha urahura onako ni kuhura ni ihurwo ndirahura icio njuru uko we mutungatiri na nomya kanitha waku ni kuhenania uhenanagia niguo ndirari uhoro waku we ni ndirari uhoro waku tondu wa mbere hindi ria andu makamenyama na mamenye maundu maria mathia na mbere kanitha-ini kanitha icio mukarithagiria nguku uguo muini araigire uguo niguo na ni ndire kanitha wa mundu ati ndiroka gutetera kana kwarire
na wangikorwo taru ndaigure he mundu anjiria atiriri we mutungati-ini uraropokwo muno ngwiciria ndugimarite nduri urarua kiroho ndurarua ngai-ini nguria atiri ngugo wa Karanja nukunjokeria urabatara kugimara kiroho uture na ukombo-ini kana urabatara kumenya moko na ngai umenye mango na ngai thank you kaba umenye ma ukona ngai na kaba mundu ucio tathia kanitha no ne aiguithanitie na ngai gukira mundu uria utura kanitha-ini nowe na ngai matire hamwe nona roho uyu koragwo ku taru ndirerie mundu ngi atiriri atungati-ini tukoragwo na maguta macio tuitagiririo ri ni matraktaga maundu maingi muno kungikinya ni section ya attract ya hiki ungiriria muhiki umwaririe ni hinya muno akurege tondu hena kindu kiramuguciriria nona attraction iyo ungimihuthira kwa attract maundu maria mega ugayagira andu akuta kirathimo no uhote no ungimihuthira kwa attractaga hiki taru no mutungatiri angitwitu ria gukoma na hiki kanitha wothe ona atumia ene ni akuhota ugukoma na andu othe a kanitha urikie uthie wa neighbor ugomanie ucoke uthie ungi ugomanie no hena thina hindira mutungatiri urarugama kigongona-ini akwa moko na iguru akira andu ndirenda murathimo hindira mutungatiri we mwene othi ahura umaraya roho ria ga thiini wa andu aria niguo kagamuikiria riu ukora kila mundu kuu ni gathenge kanitha kaigua mushirika ni aruma chairman ni arumire marumana kurumana ni tuthenge ndikwenda kwao na matiui ni roho ria maikirio ndeigua kiuga atiri atungatiri mabatie kuma kanitha-ini mathie makarute mawira ta andu aria angi yes toro kora era mundu igire atiriri ati mundu aigua ndekwenda kuruta wira athie agetua mutungatiri athukumagirwo ni aria angi taru ngoraga andu angi bara mundu arugamite na speaker kamwe na kama microphone atinda kira andu thoko-ini nie ndiramuthaitha atungatiri amwe ka mitigo ni ngai muracambithia handu hothi ukarute wira uyu akamaikithio tindo kinegenera andu acio no bataire makiruta wira bataire kunyitwo ni kanjo acio no bataire kunyitithio unapigia watu makelele ramera andu we nduthie wira mucemanie Sunday kanitha-ini waka wina mangai ni agwitite no ni matie guguta uraga kuruta wira ucoke tu andu aria angi ngombo ciaku haro ndironire keyboard ya kanitha ni rathukire mundu mutikibangane uguo mugure waiga aikorwo wira ucio ni wa ngai ngai ni ubatie kubandi we mwenyewe ngai ni ubataire kubandi wira o toria thikari yabagia project kabandi yo nyene thank you andu mangitikira kuthikiriria na mabuate ma na ni ndiramwira munumire tondu number 1 ndire na kanitha thiaga ugo ndiramwira ugo ngenda kanitha kana muhothi ndire na kanitha thiaga na ndire kanitha ndirathie nie thia irabu-ini kana migithi-ini kana irabu-ini iria cina maundu nuona kuu muona kuri andu oru kuu acio moneka ta matari mutumba acio ni ndirenda mariko maigaga Jesu atigire ng'ondu 99 agithie gucaria imwe yorite na ningi ndokire ni undu wa andu ariega riu nona we tondu wi muhonoku muno we ndiragubatara we wi mwega we ndurabatara ngai we ni ndire ora ati we mundu murwaru no bataraga ndagitari yes mundu muhonoku ri no andu metuaga ni kwanja tatungatiri angima wona mundu aretua ni ta mundu ati ndangikara na riu ni ta mundu araraga matu-ini agacuka ruci-ini nona andu acio atheru muno acio matirabatara ngai ithui oru ithui ehia ni ithu turabatara ngai na nikio ndiraturitu ria gutukana na andu acio maroneka mari oru tondu ithui ni ithu turabatara ngai we ndurabatara we ukiri muhonoku na we ni ukinyite matu-ini murwaru no bataraga ndagitari muharo no thingata githaka waiko ndu na mayura cari githaka giake niguo I agree with what you are saying yes wako ndu uracari githaka giake riu njuri atiriri kiurini atiriri wa decide ati ni ukwenda guthie kirabu ndekire uguo ngweno ndiahumbirwo njikaraga nayo nyumba andiroigire ngweno no umikore nyumba ungiuka gwa taru ngihenia mutumia wakwa ndu no gwikore no wikore nduguturite wina mutumia ni ukinya handu hikanie ni ndahikanire tene muno ndina makire ma miaka 8 kihiko-ini tondu wahikanirie 2020 ndakwira atiriri itanamba kuingira utungata-ini nderire ngai ambia ndathime na kirathimo kiria ngiheo ni ngai muturire-ini waku ni family ucio niguo tonga wa mundurume ti ngari na migunda icio gastiga guku ona mundu angikuo muthe ta gitonga kingi kirakuire na hakeno Murang'a saba ndironire rugano-ini rwandikitwo atiriri ni atiga mutumia na ciana 7 no ndinona handu andikitwo ati ni atiga broti kura Harvest hapana indo cia gukuthitia andikagwo utonga wa mundu ni family uguo ngai ambire kuhe utonga wakwa kiamba gibanga wira riu abanga wira na ningi mwera riu tondu wa Jesu tawe riu gutungatire riu niho ngukwiraga ungikora gwakwa tondu maundu ni mahana maundu ndungimenya uhoro wa thino no ukore nguo ici ni ndikore cicuritie ku ni kumenya kundu guku ni kwa ndungata ngauga atiriri nguo ino ndiaheirwo njikage madoido nayo gweno ndiahumbirwo njaga kumitumia na to ndirathie kanitha ri uguo hindi ria i nyumba ri ni ndirahingiririo tungata wakwa
naguo tungata ucio tondu ni kindu githiini na ni kihana ta kiraria mundu no nginya ucarie kuria gikumira uguo nderia Ngai mwathani tondu riu niwe fiu ti kanitha ndirarega guthie ni kwaga ndiragerera tungitwarana ti kanitha ndirarega guthie ni kwaga ndiraga tondu reke ngurie atiri Karanja apostle ndikuriki etagwo apostle no etagwo apostle ng'ang'a wa kuria tauni ucio rutaga ngoma na makofi niguo ni kuri mundu ngewaragiria ngoma uguo akororete uguo akakamiaririe koima uyu waragirie koima ri no rio guthama makofi ciumere no makabane matingikabana tondu o mundu riria athurwo ni Ngai neto aheagwo tungata different riu tungata uria wi thiini wakwa tondu ni wakwira nduma na kwira mundu tariu kunywa njohi tikuga we nduri muhonoku tigaru gikuyu onawe ni uwi ona ungindehera korone nywa njohi undehere suba ndarikia kunywa njohi iyo ikugwanda ndiri handu guthii ngoro mwiri uyu wothe urona haha ugatigwo ona Biblia no ihati handu igite mundu akanywe njohi tiga no handu ndaiguire kiuga njohi ibati kuheo aria marakua ibatire kuheo aria marakua mariganiro ne gukua tondu maita maingi ukoraga njohi ri njohi andu aria manyuaga ri ni kuohayohaga meciria tondu nikio wetagwo njohi ni kuohayohaga no andu aria manyuaga njohi wega ni kuri itonga fulani wona atiriri mundu ucio arathia akagutha tucuba twiri akainuka gwake sawa mundu ucio ndari handu akwahetitie mundu uria ungikorwo haha so-ini no auge ati mundu unyuaga njohi ni mwehia ni okiandika section ya comment auge ati mundu unyuaga njohi ukanywa cuba igiri mutumia waku nuramuhe thayu ciana ciaku nurathomithia andu aria me around you ni uramateithia no agutha cuba igiri ni wehia au atire we no hure igiri we nie ndingihura tondu miendete no ndwagite kuhura ni tondu ni njuru ti kuhonoka kungigiria hure njohi ti kuhonoka atiriri ngugu wa Karanja nie ngiheaga andu mwiri wa thakame na no njohi ingioka hana ndibei uguo cuba ngima ri wakorwo ni mari njungwira riu ni hindi ria kuria mwiri na kunywa thakame ndimuhe ri na tongu muhe tunini ri we ngigutigara ngaite ikombe no nginya ukinywe thakame ya Jesu wenda gutwa ndikurio ona ndirigire atiriri ni ndira suggesta ngoiga atiriri tukiheo giathi ri ni tutige gwikirwo kanyamu kanini ati thakame ya Kristo mundu ehurwo gikombe nywe thakame nyingi mehia mathire ti kwega thakame kanini ndureke nywe Jesu nyotoke riu ri kuri andu mathondekaga atiriri ati giathi kiu andu maheagwo ri muheagwo mwiri na thakame iyo ni ngerekano ni kugerekania ati hana tondu iko thondeketwo na moko ma andu na wangikorwo biu ni guti mundu uri wekirwo thakame tari mundu eko ma thibitari akirwo na thina wa thakame akaherwo thakame kuri uyu ekirwo arega kuri oneki thakame ndingituma uriyo iwe ko waini na nikio andu mariagwo ndiaga kunywa ni kuhonoka njaga kunywa ni tondu kuma kihumo giakwa kuria nyumite laini njio ya njohi gutikoragwo uguo ona ni mwenyewe ndingimienda ndikoragwo na ngina hamu na hindi ngidageretie kunywa kamurati na ngitahika muno ngimenya we nduri wa njohi ugitigana nayo riu ri kuma wathi ni ukwambia guthii irabu-ini ni ngwambia na hau niho ngukwiraga atiriri ndoria Ngai kiuria nie ndehumbire nguo ici ngirugama nyumba ngia moko na iguru ngira Mwathani riu ni ngwenda unyu ni undu ria ndikaga to riu ni ndetikira atiriri ni ma no anjitite tondu kondu anjitite ndingire na thina ona ndona nguo ici nyumba no ni ndirahinyiririka akinjira umothie nona kuri andu acio angi umothie mere atiriri Ngai ni wendo andu mendane na meheria hypocrite ngoro-ini ciao ngimuria Mwathani nguthie ku no akinjira nyumethie nguthie ku no gacagaca-ini iyo ya kwirwo umothie ri akindehera rugano rwa mundu etagwo Jona ati Jona ni ni ndamutumire ta Ngai ngimwira athie atware ndumiriri itura rina no Jona ni kurega aregire ahimbire meri agithie mukira uria ungi niguo ta ni tutue hindi iyo Jona atumagwo kirabu nake yo ne mutungatiri ena kanju ni muhonoku muno ndeguthie Ngai amekire cua Jona ni akinya kuria thiaga handu hani ngucanie na Ngai ri ndureke thie na no nginya thie kuria andu aria maroneka tata na reke ngwire wagiko kuria andu ega na inyuĩ ma arebi ene irabu twenda na ivyo tondu inyuĩ ndikaraga na inyuĩ mani ndire hindi ngamera mathie kanitha ngwira thie ukahenio ukaga muoyo ugage ni nie tondu athikatha indi ndakona Ngai atiriri ndirakire ngicu ingi handu urakora andu aria maroka inbox yakwa aingi ona ni atungatiri na andu a kanitha na nie ndiui kana no nyambiririe undu ucio no ni ndireciria no nyambie kurehaga tabarira ya riri niki giatumire we koima kanitha no kiuga gutire Ngai no niki andu aingi maroka inbox makora ati mutungatiri wa riama ona ni na ndi mutungatiri ni ndoimire kanitha ni bara cia kanitha angikorwo ni Ngai urahunjio muraruira ki
bara ciuma ku gatagati-ini kanyu o tutikiomonaga TV-ini makirira he muhiki uranjirie ukanjira atiriri ni mutungatiri ahuthiria arikia nani akinyingata kanitha emurite ngina nyuguto aramure akiroho na kimwiri riu umenye the moment wakoma na mutungatiri mwamure akunywa ciothe anywa ciothe kiroho na kimwiri frasi iragucia kugucia dadi wako mamu mamu wanga wao riu nona andu acio ndete babu akoba riu nona andu acio tuli hindi ungithie ndugamena kanjono ndimere ukai kanitha ni kuri Ngai na mundu ucio athire kanitha agitihio mundu ucio athire kanitha mutungatiri amunyagia gikomaga nake yani amuria pio akimenya niki areka mundu ucio hari realize auma kanitha amberia kugatiri ndigacoka kanitha na ndikaranga tondu gutire Ngai ni ndoka gwikura ni kuri Ngai niki nduikare we gutire nduke kirabu-ini ngwire wiyende uke kirabu-ini ngwire ikara maica maku no konywa cuba igiri ongerere game tu unywaga ithatu nigetha kiugo gikaingira ugacoka ukainuka gwaku ukenete no menyerera family yaku utige bara nayo menyerera family yaku taru nguri gutiri andu makoragwo na stress na nie ndi mutungatiri wina family gutiri andu makoragwo na stress ta atumia atungatiri acio na athuri atungatiri ndukiurangiririe makiri kuo niki maragia stress niki riu akona ni mutumia ri ndarakiona mundu akiombanire kana uga matimenyaga andu amakwa muriegu muno atumia ni amenyaga ona ungikira password kana wikire thimu yaku no ari access yako ni arenda riu ni egukororwo akarigwa atiriri uyu ni ombite ngania ni ombite cia ready ni ombite ngania agacoka ukaha kanitha-ini kurugama andu marathimu ino mutumia yaku na ndakwetikitie thini waku ni kuri Ngai ona ni ukoraga nio mena ma stress maingĩ athia kanitha tu nigetha tu akuheithie gitio no ndathia kanitha ni tondu ati wore uroiga ni mikora mitheri akiwi mukora pio ukite gutunya andu akiwi mukora na wi maraya na wi mugitharia gia na kuu riu ararigwa atiri niki ureka andu tindo kirando tiria maru kwanja uraturia unaona the moment waturia maru ndakuigirira moko kiria githiini wako ni umaraya pokea ucio niguo inuka naguo uinuka ukionaga andu ndingihoerwo ni mundu wona warora muhiki uguo ukambia kuigua mwiri ukireact na hindi ona mutiarĩtie tondu ni wamukiria roho wa umaraya waki riu kuma wathii irabu-ini ri ni uramahunjiria ndumiriri iriku kindu kiria ndireka na kirabu wa mbere ndingithie na Biblia kirabu ati ndoka kuhunjia ndugamie ndacihunjie ndingika uguo no na andu acio ona me irabu-ini moe Biblia gutokira mathomire ciothe na inire kuguthoma ona uko ringi ni mundu atwikire frustrated na kanitha akiuga athie kirabu riu acio ni waingi no na andu acio ni waingi na thaa ici ngina atungatiri aria maumite makanitha ti kwenda ni gucukumwo tondu he mutungatiri mwanyitanire nake no wira wake tu arenda kuhuthira wira anywe kiria githini waku atungatiri mekaga uguo mutungatiri angikurora uguo ri ni amenya kana he kindu thini waku na sport wina njata ni ang'ang'ana muno na wamioe taru tugiko tukihunjia na kanitha ngoro ni ndina njata na no amiona nigetha ndikana hunjiria andu amanyende kana manjukie gugukira ugwika atia wa mbere ugiragie hunjie wakere handu hothe ona ngingirana nao hinge mukie muhuko maundu mothe uhinge nigetha uhote kunywa alafu turorania ki kariki atumia andu aria manyua njohi ni matiganaga na ni marwaga no matiganaga ngina ndigano ina mutwe mwega no andu akaritho igua arorire hwai ararorire Saturday utuku riu zade mutungatiri agoka ari wika mukambiria kumuria mama kanisa ukaja ni mama kanisa akuga atia afu nginya billboard no mekagira mundu manyitanite na muka riu acio matikire riu mokete ku advertise wendo na ni gutuhinga maitho na tire wendo big board ya ikoni ni njititwo na mutumia akwa ni oyo uguo wa ikoni ni njititwo tiwe ni njititwo na hatire handu handikitwo ati toni ndetwo riu uguo ndatwika mutungatiri mutumia aku no nginya atwike mutungatiri mutumia akwa no nginya atwike mutungatiri uramwitithia kia hinya riu ebirehagira bara nyumba mutinda mutura murwaga no na ndeto icio ndigwa rucia ni tuthii irabu-ini riu irabu-ini uramahunjirie ureka wathi ku ureka atia ndirathie ndekira nguo ri oguo ona ngiciikira ngenywa stage ndakinya stage ya kone muini na kuri na ini acio secure rathimo ine Ngai ni andu wega nao gutiri andu wega ta andu aini secure no na kone ini gospel na mwenda kuhura muhure ini gospel kone ini gospel uthie stage ma andu acio matingikuhe to matiratambura mutungatiri tondu na maina cia Ngai no ine ta nyimbo cia ngoma no akinya kuria wakora muini stage tondu ndirathire kwa wanja asari
Wanja Asali ndi he undu mwe tunde mwendeire tutiowaine muno no nyende tumenyana tutuike arata because Wanja Asali ni mundu ria roho safi njoi gwe confirm yani mundu ndari na uru nawe Wanja Asali ni roho safi ndiramukorire tu stage hindi ukirabu giconete gucona hindi araina haha Wanja kindu kirambire gwika ni gutense kirigwo ngai andumanira ni thira ikana kare ati agwathi tondu ona orimwe security oke kiheragia andu ndaingira ndakinya thini amakire ngina akiuga reke tombe tuigue niki mutugethia ati reke tombe turathimwo na ni aini acio security ri korwo ni hari platform ingiyumiria proof andu acio makoma mariega ni no ngene muno ni andu ega ni andu wa goro yari riu urathie kuingira stage ukona magikuhingiriria magaturia maru ira ngai kaundu ira ngai adirikane tondu andu acio ni maratia kira uria ndihumbite uguo ni maratia ngai wakwa ni maratia ngai uria ndungataga no wathie kuria ini aria kana a gospel kana tungati matiratia kira githini waku ni ndikaraga handu ni tondu ni nyendetwo tutingikara na kanja tondu ni unyendete igikarania nawe tondu ni wa respect my value aiko gutikira ndira muturire-ini waku kana ndina value yothe turagika atia riu waingira stage ureka atia waingira ndaingira stage ndamba kuina rwimbo rwa muini ucio wakora tondu riri muini ucio rwimbo ru taru he rwimbo ndaini rwa Wanja irorathiaga mundu guthuire no ta murogi rwimbo ru ni harurauga atuere na Wanja munabi ucio na no tukwamura soon Wanja Asali ni amuru atuike mutungatiri Wanja Asali ni amuru atuike mutungatiri wa inia mugithi ucio utumia ni munabi mundu guthuire no ta murogi ucio ta kwendagira wega ndari kigenyo na kiriku mundu cia atangikuigirira ehu ni haigua ngoma ni hatoiga ngoma agocwo mundu cia aragitariria wega mundu guthuire no ta murogi na wamenya mundu ni aguthuire ri to ni murogi ndukimweherere ndumweherere na gutire kigenyo mundu cia tangikuigira no we ni urombanire no we ni urekire no na to ni ta murogi muturire-ini waku ri mweherere riu waina rwimbo rwa mundu ucio gacoka ugeka atia ngaina rwimbo rwa mundu ucio gacoka ngageithia riu ni mako maritwo ni thia kwanja githakira maritwo biu ni ndiguka hindi no muraingira njetagira murio ngoro cio ni theru hindi nona muriu wakwa hana kana uria othe arakwiraga ma tondu akoragwa relax we iguaga tu okwaria ngageithia andu ngamera kiugo kimwe tu nie ndikumwira to maita maingi ni thia Saturday ukaigua mundu ahoya kakuria uthia kanitha kone togoka ngamwandithiaga ni ndigukuhinga ndukuguhinga ukajarirwo ndukundu bangajarirwo gutire kindu kiuru tokorwo we niwe ngai angihuthira woni mundu njira ucoke handu akumuonia njira ukamutware kwira mundu athi kanitha ni kumute kwira mundu athie kanitha na nduyu kurora mutuma uria kuhana athie akonere thina kuu gicayo na kiriro indo ciake gicayo na kiriro kia mundu ucio niwe kirikinyagira handu hogo ndutie kumwira athie he mutumia wiriga gukaha kaiga ati athire agitungana mutungatiri mundu mwe mutongu muno ati mutungatiri ucio aratigire amufura indo ciake ciothe na muico aramuragira mwana makihuthagira kiugo kia ngai Ora na ndurona ndungata ya ngai irathiruka guku nenda-ini ikigia andu mathiko-ini ati ni ngai mutaratara wake hindi andu ni makwiriirwo nduramahe chance ora marute tribute ciao we hau ukumagia we kwanja nini ugutheca njaki riu turuo ni muno mutungatiri ndigukwenda ndorore ngugukirira he mutungatiri wathikire mwanake toinaga nake ndinakwira itanoka kuhonoka ndainaga ndasi so I'm going back kuri andu aria ndamenyerete na aria ndonaga matane na thina no ndacoka ndi mundu ungi ndacoka ndimeragere kei tugere njira ino niyo ngai arenda no mbere yo ndingiamerire maigue nikio ngai atumire nyambe nyume akinduma mwena uyu athie hariririe na thondeke nigetha ndacoka ndamera makaigua toguo maraigua nona na mwanake toina nake na ni aratutigirite gucaru kindo mathiko-ini make ri mundu uria wari ku mutungatiri augire atiriri gutira makania kana moya kamwe no nginya muhothe mundu ucio niki arauga to ni okirirwo muno kuu niki eraga andu we twakwirwo ni mundu na ithu ni gucakaya turacakaya ucoke uke gutwara turute muhothi kia hinya bono rari higongona ria guthikana atungatiri amoroka thiini wa magongona nginya matirareka family rute tribute ni kumatengeria ati niwe koigi uterwo makiugaga atiriri ati muhothi ro rahothwo ri na wa kanitha ona atungatiri acio othe
Ngai nĩ aroka kũmahurunja na kũmaharagania guti mundu gutigwira mutwe mwega na watigwira mutwe mwega family yaku ndigukorwo nawe tondu direciria ni ubataire kuhunjia injiri na githuri kana urabatara kuonia andu mutungatiri na githuri reke andu makugire wewe mutungatiri reke andu monanie mutungatiri ngania ni mwega tau nie karanja reke njugire haha ni ona ungikanja igongona riaku nie ndirihagia ona ciringi tondu Ngai anjitire akinyongerera kiheo thiini wakwa no ona kuri oguo ni ndirutagira wira Ngai aheire anjikirie kiheo thiini wakwa gyo tungata ndutage wira wa Ngai nake Ngai akahe abiba ya gwitikirika akahingura maundu makwa na kunjethaga mbeca maundu makagira ona no guka kurihia igongona hau nduri atire Ngai ni mwiri karanja githe mo tutire studio yaku tanto tu rucio no ahingura studio ngina guku witeithie kana Juja kana Nairobi ujira reverend ndina studio na ndenda tukahingure riu wendaga atia riu niguo muragia tae mutungatiri ngura njira atia na gibatithio ara tuthie tugabatithia andu anjuria riu ukwenda atia ndamuria atia githe tubatithia andu we tukibatithia andu meri tubatithia andu kai gubatithia ni andu kwina formula Ngai ndekundiha anjuria ehe miukire na ki ndamwa we ni ndithokoraga wira wa Ngai nuona ingigoka tubatithie andu turikie kumabatithia we mwenyewe wire na ngoro yaku ni ukunjikira ngari maguta ndikarega no ni kunjuria ndirenda ate ndigagucokeria tondu ni ndirihagia magongona na ndiri wira wa Ngai ono mwe ndihagia na ndikare we ni akurihaga Ngai ni andihaga no ungigoka karanja unjire wina igongona ngwe nyenda 100 kana 50 gatagati gakwa nawe twaingiria biashara oguo we ni uramenya atirire mutungatiri ro na ti ndakirathima guku na ndathimi ni bia etereire wa mbeca ndahiuria uguo mucuthi uria turathima naguo eno ni hinya no guo arahiuria haya ndaroga moguo ndoe moko na iguru ni kuhoya na we hara handu hau ga minuke gatire tiga ni bia ndangireka uguo riko tebutu ni garagu riu handu riu menye nikiona indo ingi cia higuru ria tungatiri kagwa tondu we ri mwene ri urauga ni ngaragu ri arahoya nayo na niĩ rĩ ndaririkana kabeti karĩa neirwo ithĩ no gwakiringi na ubani no gwakiringi na mwaki utherie ngoma kuu na njoe ndathimithie we ona ndũrabathi koba andu arĩa ũrĩa bakorwo bekĩrĩirwo ĩni no mũthĩria thikaragio rĩ ihenya mũno rĩu ndaririkana kanyamũ karĩa ũrane rĩ no njĩke maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ngenie ngoro yaku rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo rĩ niĩ na meciria makwa nĩndĩramenya atĩrĩrĩ ndĩreka ũguo nĩ tondũ wa kĩrĩa ũhete nawe nĩũramenya ndĩreka ũguo nĩ tondũ wa kĩrĩa ũhete rĩu gatagatĩ gakwa nawe tutinainibobu Ngai ũguo na twahingũra studio na mandũ indo atia no ĩrĩgũa kana yage gũsucceed ũrĩa ũrenda tondũ twaingĩririe biashara ũngĩgakorwo no ndũ warie na mũtungatĩri agwĩtie kĩna ũgabuatigane nake ũndũ ũcio wĩhingũre we mwenyewe tondu moingiria biashara Ngai nĩ gũthama thamaga roho wa Ngai angĩthama thĩinĩ wa mũndũ aragia matũhũhũ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ wonete na rĩu hĩndĩ ũramahunjĩria maũndũ marĩa niĩ nyonete na rĩu rĩ wa mbere nyonete true love wendo wa ma ngacoka ngona andu matari hypocrite ngacoka ngona andu aria tubataire gukorwo tugitwarana nao na ngona uria andu mabataire gukorwo magiikarania na andu aria angi tondu njigua wi kirabu ni ukuheo kamwenyua tu utana okay taru he mundu ndironia comment section nyandikire atiri mutungatire na roho wa Tusker nitathika kajire ndiro roho wa Tusker no mane atiriri ari ucio no makukuragira ukona maiga atiriri mutungatiri ayo igere ungiakarehe soda angi makarehe mbeca na andu ucio ni arutiri kwanja hakuruta mbia ni marutaga we riu nyu atungatiri akona mwenda kwigerekania nani ukai tuthie turoka ni kundu kuu kwina indo na tikanitha njakite ati ni ngure habiru ya thitima andu matare no hinga na biru ya thitima ndina biru andu mataga gucambia na mundu rakunengera ngiri uguo na ndagoka kuga ni aguteithagia ona mutakio waine no ona ngiri wa kunengera ukera Ngai atire mwathani kana muthuri ucio ona utai na mundu na ngoro theru umaga stage uguo tondu maita maingi ukiuma ri nigetha hote ku access taru he handu ndathire kirabu ndiye bangite wega na security uguo ngithie kuma ri he muhiki wa hagire muno hare ojei hari mutungu ari munene na ni ndaukara hari stage ndera andu atiriri mandiko moigaga Ngai ni wendo naguo wendo ni Ngai na mundu utenda mundu ucio ndoe Ngai nona mundu ucio muriganetie ona angikorwo ndu muiri ta muhagi umwira I love you muhiki umakenda uga okay ni ugicuka we ni ukumenya
amurekete riu kithi gucuka stairs ni oka ugira tuhagane ai kuhagi ngira dia huhirie tondu ni munene huhirie uguo kihinya uguo ndageragia gwika tumoko nyonaga ndateithio ni security yako ngiugira andu mahagane na andu mahunjie wendo na Ngai ni wendo riu niona ndiamurutire mahitia riu ni undu woguo na hari angi nao kahawa sukari kira ugira gitagwo conve ndathira kuingira ngigwo muhiki umwe anyita uri ungi nake ni mucibi arageragia ndio ni kwathiaga eyo thia Jerusalem aba Jerusalem ri hakuira kihingo riu ri ngigwo mucibi ro agucio ri mwe wambiria kugohorwo uri ungi nake ni anyitire riu kumana na hindi yo ri thiko ici ngithie ni ndirebanga na security wakiko security yakwa ndiriho ngahuthira security ya kirabu ngamera ni undu mwe tu ndirenda munyingerie na mumenye ura nguma tondu kwaga uguo nie ni nithire kuria riu nie ni nithire kumakora uguo ndibatire kumaruta mahitia ati ni majikire all right akiri ndagukora kuria utindaga riu ndioka gukwira atia ni uramahoera wathi ku yes ndiramahoera muno ndirahoya na maiki haria mbere kindu kira ndireka mundu urabatara mahoya ni ona ngina kuhoera mundu nguge wa karanja ndingikuhoera utekwenda tondu ungihoya ingikuhoera utai na witikio thini waku ati guturahoya ni gukuhanika ati undu kungihanika ndakihwa mata make na ti kindu kuheta urakinogia niki ndirenogia niki no mundu ajira ndimuhoera ona kwikira thini ndimuhetukaga no iga ni makuonetie wendo ni manyonetie wendo na ni wendo ucio manyonetie ucio niguo ungenetie na nikuo nguikara na nie ndigũthie kanitha na ndiraugire muthenya wangu wona watu we wakorwo tondu andu ingi mwina mitugo atungatiri na andu kanitha kuoya namba yakwa hau ukahurira ukambi kuhe mataro ni ndirenda gutarwo ndirenda advice na gutiri undu ona umwe ndirenda unjire we wangikorwo ni wona uguo ndireka ni uru we ikara kugu ri na niona ndina ngoma reke njikare na ngoma ciakwa wakorwo ndina Ngai reke njikare na Ngai wako we ikara kanitha nie njikare kirabu cira ni matuini na o mundu agacira na Ngai wake riu he muhunjio ngi urekite interview ndikumugweta ritwa ndirona akibure mwatungatiri te ni mamurite ni mamuhurire riu ngane arahingire kanitha arahura gweko we akihingura ri na muoroto uriku nigetha wambie kanitha ri ukona muoroto wa gucaria mbeca ukona muoroto wa gucaria ngumo kana ukoragwo na muoroto wa kumagaria kiugo kia Ngai muoroto wa mundu niguo sustain akigongona nona muoroto ria winaguo wakohe kindu tengeranĩtie nakio kanitha ndungitura tondu kiaga no ngoro gakua kiaga ngoro ni ugakua na nigetha Ngai confirm ka wi sawa ni amba gukwehereria nigetha roe ngoro kana igukwa ndonia ngoro yake ni yakuire na aranegena riu ucio riu na Ngai hena kaundu marorania na njuge atiriri ni ndirahingura kanitha andu matige gwicira ndi wira kana acirika ndiretha ndirabatara acirika we guti andu renda acirika na mutiho urabatara muhothi wa mundu na actually njugire gukwa nguge wa karanja nona mwathi na mbere na kunjukirira nguthie ndute rwimbo rwa Sekiura ndi mutungati na ngaruina na nguo ici nigetha ndimuonia atiriri muini wa gospel na muini wa Sekiura othe ni Ngai ukoragwo mahete iheo na muini wa kariki-ini Sekiura matokagira aini a gospel no aini a gospel by the way matikona thina ndirerire andu angikorwo ni ngagia na kanitha nguge wa karanja ngafuata maandiko kiambiriria 12 muhari wa mugwanja yugaga Ngai erire Ibrahimu oime itura riria ari aumagare na itura riria Ibrahimu athire ri Ngai akimurathima na akimwe itura riri ni ndakurathima wakire njiarwa ciaku ndamwire ndakurathima ujakire kanitha ni ndakurathima wakire njiarwa ciaku Ibrahimu niwe wonire ni wega gucokia guoko agekira Ngai kigongona kundu kuriku na akira Ngai kigongona ri uhoro cio no akenirie Ngai ni tondu Ngai ni mundu cio ni areci ona ni Ngai angikanda thima ni ngakira Ngai kigongona no kigongona kiria ngaka ti kia andu aria honoku asa ni gitu ni gitu ithuothe riu no gakwa patroni nire ningambwira kama pepo tokeni kireria nguhe platform nona Ngai angihingurira kanitha to muthi utwe twahingura kanitha kana Ngai oni ndireka ni wega andathime kiundu o uguo hingure handu turicemanagia ithui ariu na ithui ehia kanitha ucio ngihingurwo mundu gwitwo Waithaka wa Jeni na Muthoni wa Kirumba Samido ni mwega muno kuhunjia Samido atuhe kiugo Toniangi agothe mugithi wa kigoco ahurwo ngitaneka mwana wa Jeni na ni njikorwo na muhiki utagwa njira wa mwena uyu na wanja Sari mwena uyu riu ni wira wakwa ni uri kuri waku ni kuingata ngoma wira waku ri
wira waku ni kurora andu aria maroka metwite ni ahonoku they are special ukamera tokeni hapa mapepo no uria matwikaga uria mekaga andu aria maumaga kirabu-ini kana mona mundu tanywete wakinya kanitha ukaheo gitithua kana ukaingatwo riu nithu turingataga andu acio ahonoku tondu twarikana atiriri mundu utari murwaru ndabataraga ndagitari ndamubataraga tondu nithu turamubatara ngai turenda tukahingura no ndirenda go promise andu ndirahingura kanitha ona irabu ira cibururi wa Kenya ndigomanetie na hari mundu uranjirire by the way kuri Asaki gwa Tony Young stage dauma ari he mundu afuatia kijana ona kiko kigweka ni watuonia truth for within waku na ndona hypocrite na tondu ni ndina connection ya Dubai na irabu ni ndwaraga ini ni ndigutwara ngina ku kamera ma oguo ri irabu ira ciothe ci Kenya na ira ci nja bururi ngigakigomania ni getha uthura guthie kirabu atia uthura kirabu kire uguthie ri ndithuraga njukagira ngoria jesi yakwa ni kirabu kiriku na kiriku kina mugithi makajira kuna mugithi kuna mugithi na kuna DJ na kuna DJ tukwambia ko tubangagira haria tukwambia twi ngari-ini ona ondimeraga kuria tukwambia tene kana tutibangaga kuria tukwambia mangikihũthĩka no mahũthĩrwo ni atungatĩri acio manjohie thiĩte ũguo kore ni kiundu ni kiahanĩka ũguo rĩu ndĩraikara kamũtũrĩre karĩrĩ surprise muthenya ũmwe ũngĩthiĩ irabu ta cigana muthenya mwe nithia irabu ta 5 ona nigo posta itapostaga muno nithia irabu ta 5 kana 3 kana 4 na tari wiki ino ni ndirenda ku risk no ndikuka kuria ngathie to ndikwenda bara cia andu no mari ngina management ya kirabu nigetha ndikanathie no magerie kuhingithia no nguthie na nona kuria guothe kuoneka ta gutangikinyika na ingia ni ndiraira guthi kumahunjiria uhoro mwega atungatĩri moete ati uhoro waku guthie irabu ni mararia no ho thina okireire acio marona maundu maria ndireka kwanja ni he mutungatiri wanjikirie araugire petha atungatiri kama kona ngina ngoma no ndironi nona mutungatiri ungi ndienda gutetera ati cirokora ndio ni mwega no he mutungatiri ndoni agiukira cirokora ni mwega ati anga ni aguthikero anga ki anga no rehete bombo ndune anga no rehete maundu macio araruta ku katare kwigirira aregiria roho tari mwega kumunyarira na ucio wa muhe thiku cigana na ndukamuona uronire onge ha fiu ucio na koni ndacemani nake ni ndari ready kumuhura ngudi ni ona muthe uraikia ate guoko na haha ate ni maguta urahaka kwaka no ni riga kuhuruka gucio naika ti kuhuruka ni kwenda ni ngai kumuheria to ni aratanga andu uo kiri gucambithia ngai fiu Jesu akoraga andu mbugo akaranja nigetha Jesu cokaniriria arutu aria ari nao akoraga aya magitega thamaki akamenya tiga igwo mureka nomerera akora rega kama tiga igwo mureka nomerera hindi iria mundu etagwo Lazaro akuire ri na andu Lazaro ni mamenya ari murata wa Jesu ri makimwita hindi ari murwaru Jesu agicererwo ni gukara Lazaro ikorwo ni akua uguo riria Jesu okire ri akorire Lazaro ni gukua kuite no amerire atiriri uyu ti gukua kuite ni gukoma akimwira ndamuhutirie Lazaro okira Jesu we mwene arutire daimono na ngoma ciari thiini wa mundu atagukuhutia uguo ndugoke kujara haka maguta nigetha ngandikae gwikwa arutire ngoma agicikia kwi ngurwe uguo angikone ngai urahuthira tondu nie na Jesu twi mabro tugayaga baba umwe Jesu etaga ngai baba nie ndimwitaga baba uguo ria Jesu ekaga ri ona ni no njike itekuongerera mandu indo riu njuri atiriri kiuri gya kwenda atiri atungatiri mararicivu uhoro ucio atia uru muno matirakwenda ndakura he mutungatiri uratumanire na aranjikiria ati roho wa giku na ndirakua we mutungatiri kwanja we ni we riu ucio ite tu anjari anjacariga mundu guthi no ithu ucio ti murogi ucio ni murogi tondu ndwa ni kuona marona mundu uyu ni araka maundu maria mabatie na tutirenda riu ucio no uretwo atiriri ucio nake no witagwo ni gathe wa njeri wanjuka alongside gagwita saitani aranjikiria ati roho wa giku nigetha ngwe na ndagukua ri nguruke mutungatiri muitirie maguta riu na hau ni ndiroigira ati mugu wotu kucokagio no tuku we no gukua na cio ciana ciaku iguruke tondu riu we roho ria wi thiini waku ni wa wiru ni ndinoka gwaku ndakuhoya fare ya guthi kuria thiaga gutiri kindu rakimwendera ona tiwe urahunjia ngai na wangikorwo fiu ndugu ucio ndireka nduragukenia ndutigane nani we nduike undu uragukenia ndo metu amahipo mara wa mukira na njira njuru muno ugakora andu acio ni maracokanira tumikawa-ini tuhana ikio ndiraigire ni mutikana njete mukawa muhe advice ndikwenda wangikone kura njurite reke njure ni marageria gugwita gukwariria eni makihea mataro atiri mutungatiri ri na turakimenya we mutungatiri no handu ha maundu maingi ri kotangigithiaga kanitha uthiaga mugithi ucio uragithie
no getie guthie na nguo icio nigetha getie gucambithia kigongona kiriko ni kiriko kigongona kiu kiriko ndiracambithia waiko ndiracambithia kigongona giaku gicambe biu ngina andu mamenye ma waiko kanju ndiracambithia ti yakwa ni yaku ino ni ndimitiite na Ngai wakwa ni ndiramuhe gitio na gatagati gakwa na Ngai ni njukira tweranire ndiumire guo ta mugoro kingithira butiganai nani ni mukuhuma andu a Ngai sari undu ungi wa gwika thii mukere andu marute mbia mumakoni mukimara maramahoya marathimo ndo ya mundu aramuhoera arathimo na wewe na thina inire gucunite gucuna mundu cio ikathimo kiriko angikuhe ndoramwe Ngai murere ti Ngai munene Gugu wakara roho wa Ngai no akweherere no rimini gukorwo uri o sawa no we no reciria wicara no nduri sawa no roho wa Ngai ni akwehereire nikio koraga andu mahoyaga ugathi wakora mutungatiri uga mutungatiri mane ndiraturwo ni mutwe na ngeretie kunywa peni kira mutu ucio ni urarema hoera nona the moment akuhoera ndana kuhoera ni tondu ena hinya wa kuhonania akuhoera nigetha aiganiririe ngoro yaku na akuonithie mwiha no we niwe guti kundu urari no we niwe atiri gutiro ndwareka tondu arikia ukuhoera immediately hwaini ukamberia kuharwo guturwo ni nda ningi ukamuhura kamwe ni kwehire muno mutungatiri ndirikana mahoya-ini atige maundu make akuhoere atige family yake arokori for example tatu tu atiriri ndi nyumba na family yakwa ni hindi ndathakia ciana kana hindi ndathakia mutumia uhurire thimu nguhoere jambe ndige gwika uguo ndireka nguhoere utige kuonana kiwiri uhoere mundu we ndwarie na Ngai waku kibi yakwa ona huyu wewe maenda na machanganyiko yako huko wewe ongea na Mungu wako na nikio ngenagio na mutungatiri ngo amene unatafuna Big G mimi nikuombe kwani wewe ni wazimu wewe utidi hauna Big G mathina mako kabe utaira maundu mako ni hotete ni gutira handu Ngai okira kinjira ati nguhoyagire ni ndutaga wira anginjira nguhoera no ngukuhoera na to nginya nguoni ni ndirakuhoera uguo wewe urenda nguhoera riu ni wira ungi uranyongerera no utanamba kuhe wira ndwambe wihoere andu nio meohithetie andu nio mekundikite ni gutinda makiuga hoera ugakora ni weohire ndumenyaga mbere kana thutha ugithii uhana ta mundu urathithiri bathi tondu we ni wetukanirie ndu ukario ni iriku andu ni maraiga ni ugurukite andu ni maraiga ni ngurukite na no wega ndi makonfirmire mundu muria wothe muguruki mathare na uria utari mathare ena matangari ni ndina matangari ni ndigurukite na ndiraguruka na ndirakua actually ko kwi mundu gutura ngina muboya kenenie tondu maundu maria ndika mothe ni makumuboa gutire ndi ga pretend bana ndirerire mundu ngiguga wa karanja umuthi ngiguga raini ya njira atiriri ndendo thie koinanga mutungatiri andu acio ndukamere guo mareka ni uru na ndukamagirie no utiga wamera kiugo kimwe tu mundu eigwithanie na Ngai no guthingithie haya ena ihoro gicunji gia 10 tubatie kuruta gicunji gia 10 na muhothi wa kwendera mundu ni akioria etikitie we waiko ni witikitie waruta maundu ni macenjagia ruta we waiko ni witikitie wahotha maundu ni macenjagia ruta no na korwo ni kanitha ndinaguo ndingimwira mutikarute njigua mutungatiri ungi akiuga ati ni wega munengagire mbeca agatwaragira Ngai tondu mutungatiri no yena right ya kuriski aratwara kwa Ngai ni kuoi ona wetai kienda guthie kuo ona we angirwo muthe une gukua taru mutungatiri angirwo mihahero ru we ni gukua na nikio ni ngenagio ni maundu ma tene taru Ezekia atumanirwo ni Ngai akirwo ni egukua andu agutinda akiruma andu akigekaga andu Ezekia agukire na kungi akira noguo ndirekire ndaigwe kuri andu maratuma giku akihuka na kugekira mwathani ni ndakinyirwo ni report yaku ni ngukua no ni ngukuhoya undu umwe tu ririkana kaundu kana ndaneka kaundu kau gaika tu gatuma Ngai agarure matua make akimuongerera miaka 15 mundu angigakwira ni egukua ri ikaga wega makiria na ukaririkanagia Ngai maundu mega waneka magatuma Ngai akuiguire tha watungathiria cio tukirikiriria rihenda muriga ati andu aringi muno mathiniire makanitha mao mathire maria thina matura maria thina no tura hau matengenaragia kuruta icunji cia 10 na mihothi kwanja we akao ni rutaga muhothi na gicunji gia 10 ni muhunjia uriaga we akao rutaga ati ni Ngai urarutirwa uguo tukiruta wira ni muhunjia utwandikite turaruta mawira Ngai akoko umutwarire mbia Ngai etagwo roho mutheru na roho mutheru akoragwo kila mahali na nguria atiriri tene ri hindi ya tene tono ko tutiari kuo ri andu meka kindu getagwo barter trade ugacenjania mburi na mboco akoro ni mboco gwaku gutoima uguo ni indo macenjanagia cia migunda gutiari mbeca niguo riu uhoro uyu wa mbeca uraumire ku ati ruta mbeca ruta muhothi ruta gicunji gia kwenda kari kia tungatiri mathomagira andu facile cia kumahinyiriria uretia mundu muhothi riu kwanja ndoka ndakwira uhoere ciana ciakwa itire thukuru na nyumba ni hinge unjitie gicunji na muhothi ndirakurutira kwa na ngoma ndirakurutira ku
ukora we muhingire nyumba wina mathina wira waku ni wathukire no mundu ni aragwitia mbia ati nigetha kurutira igongona akurengithania na thina arakurengithania na thina nene mbia aragwitia na ngina nduri uthii ugakombe mbeca nigetha ukio munengera nigetha akuhoe hau hatire wira atwarithagia ngari nene we uthie maguru akora mathia na V8 na uringa matatu mbaru uguo kwanja ukero simama hakuna kiti na no uririha ugithie kanitha utengatengerete uguo na wakinya kanitha ri kiri uguthia nona gwe wakaranja andu aingi mathia kanitha tu o gucaria Ngai mathia tu kuhonera ngoro ciao mathia meririirie tu Ngai amagarure miturire no makinya kanitha magakora andu aria mohigireire kuninana ni gwitio ugakoraga ukaforwo no kainuka we disturb kanitha wira urathie kanitha wina gakari gaku urathie kanitha wina mucie waku no wakinya kanitha mucie ukamba ukaringo we na mutumia muonanagira biu sasa uikarikarite ngari igataho uikarikarite nyumba ikahingwo niki na nikuo kwina Ngai na nikio Ngai ararathima Alevi na he muini ndaigure ina ati Ngai arathima Alevi na ambiririe na kaba ingi nyuaga rwimbo ru ni ingiaina ati Ngai arathima Alevi na ambiririe na aragutika atiri ura ngari ire nyingi mburu ipakagwo irabu inde kuri ku gwitonga theri na andu acio matire maga mbeca na matikaga tondu ti hypocrite nona muriu no mutetere wina thina no uthii umuririre wina thina anage utindaga kura maundu maingi akunengerekera kunengera ndana kuhoera riu nguri atiriri ungiuka kanitha ri urarire ri ndirabatara gukuhoera kandi ndabatara gukunengera by the way ona utuika ona kirabu matingiona mundu taranywa njohi mage kumugurira nona riu maikaraga ona ingithitari na nguo ici jikare uguo ta mundu jikare uguo ni suba igwa muri gwa kuria reke munene kai maundu maikarite atia oya weita munengera igere biri-ine yakwa na tutioaine no thie hoteli wikare uguo muhono kwa hujia moka magetia ngoko haria makaria ngoko ona mageithio gora marakugeithio uguo matirenda gugutanga mambe marie ngoko matika ndukahake mutungatiri akiria ngoko ni mathima kiomaga ithu ra nduora nginya kanitha-ini mwe mutungatiri araria ngoko first eteria cirika boke rucini na tumae twa ndimu arikia akamuhunjiria akamuiga nginya thaa kenda agathie kuria nona true gospel ne tere ari na Musa agitongoria Israeli we andu aku aria Ngai akuhete utongori ungiona mundu ena thina akone ciana cingatitwo thukuru citeithie na ndugakona bata na nyina tondu ti true gospel weteithie ciana utekorora nyina hana atia ungiona mundu ni muhingire nyumba muteithie utekorora atiriri baba wa hana atia ndio na atumia ni magire mbeca uguo waikoni ureka wega ikawega tenda wema nenda zako utegutinda ukirora payback irauma kwiyo ore muona tarithi guku ithuiri tuthiaga gwetha andu na kuria ndora matangihota kwiyakira guko aria makomaga nja tukamateithirie makamahemisi tukamateithia ucio tiguo wira wa kanitha ucio muruta na piromito gwakira andu mugakora andu fiu taru nurigane andu igana tuonete ngina mukoya thuria ngina ati mukamatwara andu mari aguru kimoneka mari aguru andu acio mangiakwire matari mathi Mombatha no ni mamatwarire mundu ucio gikeno kiwa kena nikio tuma muture murathimetwo eke andu marie kana meke ura megwika lakini kama unataka kuhubiri true gospel ekana cieko tia kura andu na kanua wakora mundu akiraranja wa mucokaniriria we waria na andu aku na mafani maku mwamwakira we akirwe muhunji atakire ucio we kanitha niguo ukona ningi mundu ungi kanitha-ini no aragurira mutungatiri ngari no nyina ndari na irio tiga riu nyina ule wa muciarire riu ndo tiga na nyina aragurira mutungatiri ngari nene nowe mwene aikaragwa ukombora mutungatiri wenda ngari ageka harambe we wendaga kuhoera ndambe hoere mwathani ndiretia ngari tondu mutungatiri nigetha ona wa magie no tigutinda ukira andu ngurira ngari uri andu makugurire ngari no menya ngure gwakara njo muthi Ngai angikura one ndubatarite ngari ndangikuhe Ngai arakimenya maguru maria akuhete meza wa kware ndotembeage ona agurirwo ngari ndiguikare ta thukite kana thie kuria kungi Ngai no heanaga indo ici tuonaga na hea mundu kuringana uria aramuona Ngai akuhea kiria arona we mwene nigiguguteithia taru Ngai ni uyu muthi uni anginengera V8 no nyendirie nona no nyendirie kana ngoerwo nina uguo ndanginengera thaa ici no nginya we mwene ambe haririe nginye hau ati anengera ni ngota kume-maintain na kumekira maguta no ndanginengera ngari irekirwo 20 kuma tauni ngina haha na ni mwenyewe ndirona 2000 ndangika uguo urathii kugurithia andu ngari neyo tiyo ya kirathi giaku wakonga iyo niwe gothiage maguru tembea bwana thie uje njiri kayo ni wega uguthage bike gutha bike tia gutinda ukira andu makugurire Ngai angikona ni kwagiriria kuhe ngari no gakuhe access na kirathimo kia Ngai na itikona formula Ngai akuhinguraga kamurango kamwe tu karigwo he ndirari nginya haha
Yes. Riu ri tukirekereria ndumiri yaku kuri andu ayo kumera atia Andu akanitha kana riu othe ndikwenda kumahe ndumiri tondu ndumiri gutuikaga ni kuharurukaga na nie ndigwite kindu kiharuruku uguo ndu ringi mwira nie andu akanitha the best way ya gutura na gusurvive tigana inanie tondu mutingihota kunjokia ona ko ndio nie he mutugati uiga he ucio mwana kema ena depression ya kundu tumucoki tumutware handu ambe arorwo tumurihire nigetha turore kana sawa ndire na depression tondu ko ndina depression ibatire gukorwo hagirite mutumia riko ngamuruga tukara na ciana sapa ingigwika mundu no menya depression ni hopelessness. Yes, ingire mundu we wi sawa wina wira ni raruta wira ni wina mbia ciaku gutatira guthie wira gutiri undu njenjetie uguo ndi sawa guti kindu urahoya gutiri kindu ana ndiri kindu ndirabatara muhe by the way uguo atungatiri na andu akanitha itikirai ati atiriri riu nie ri tutiratwarana na ithuĩ tutiranyitania na nituri nyitanagira muno na mundu uria ureka uria gubati na to ni mwioi ikarai raini cianyu no na mwagaria kunyingirira ndigucenjia na ndigutiga muthenya wa Tuesday ndatigia thiku ithatu ninge njoke kuo thia kuma Friday Saturday na Sunday na riu ni kwambiria guthie kuma Monday ndithia guothe ngatigira ni ndathie na ndakinyia kiria Ngai arenda no ahunjia ndumiri ya Kristo na inyuĩ andu aria murakinywa kuria na ene irabu management mugenyo na kirabu-ini kianyu ni ndiukite kuhura biacara ya mundu ona ndiukite kuga maundu matarabati ndiroka tu kwira andu acio maundu manini tu andu mendane kana kwari uhoro wa Ngai ndire na mugoro tongi na biacara cia andu na andu aria macokete kuhingagiriria tondu hena irabu hingagiririo ni hena irabu thia okerwo ni mabouncer kidogo mambe marie na muini umenya atiriri ungira muini stage hena muhunjia nda kuingira no atuma mundu ucio ore meciria no amucenjia kiria gwiciria uguo nikio itoigaga njukaga surprise no rutukirikia nguru wa Karanjari no wega unjire niki gituma wende hagi uguo tondu ndirageria kwirire reke turikie wega uria wikite ni atiriri riu hagi utakiri mundu ta nuthuire kwendwo reke turikie wega tondu ndu ucio ni ngugite ni ngukuria we ni umienda we uraithe ndwajira ndi urahagirwo urakena nie ri ndirahagirwo no igua ucio urari riu nie ndirari utungata-ini no riu we ri ni ndikaga gwandikire utungati ndi utungata-ini oronani kwa johoro cio ni tuhoro cio ri no kianjuge atiriri wangiko hagi ni ta cia Wanjiru wa Waya njuru by the way Wanjiru wa Waya ngiko ni kuona cuino ni ndiragucaria na ti maundu maingi uhagi ringi Wanjiru wa Waya ni akwirirwo ni tata wa weri tata wao na ni tugathie mathiko tugathie kure Thursday ni tugathie hena mutumia ungi munata wakwa urwarite etagwo wa muhu nake ni mutumwa wa mwathani ni wake ndathia kanitha onake wa muhu agadana igu na ndathia kanitha onake raiga we onake kanitha ndangithie akomete kure Murang'a General so twina maundu mau twina mo guku uguo no mothire ti mangai mothe ni mangai mundu angienda gukinyira ngiukinyira kwetukira ki na riu tondu kanitha ni no igwe ndirahingura wanyu ri njikagira maundu-ini manyu tugakoragwo we no ukahunjagia magongona-ini maitu ona to nginya hunjie acha kuhunjia no hunjie kuiko gutina wa kuhunjia maundu macio no njike no maundu mangi mwika ta ruhoro wa guthina guku wanju korwo ni muranjirite ni tungirathie ndonie mwari kuo sade no mukindiga thazi tutigagithi mathiko mathiko thazi tugathi kuria kwa Wanjiru wa Waya mathiko kuguo na dada Sara aciothe tugakorwo twi kuu orani ni ngona ona Wanja Sari no ndigoka na nguo ici riu ngoka riu ndi mundu kana hota guka njikirite ona watungatiri na wacio rumeci riu ni ayoka kwa igongo ngagioka uguo na riu ngenda kunginyira ri namba yakwa hau uguo bio-ini njitagwo Reverend Joshua Official but thaici ni njenjetie ritwa tondu hena mikora rendete gwika kaundu ndiramba ndiracenjia ritwa ndireita Left Governor Mtume no by Monday ni ngakorwo njoketie ritwa ria Reverend Joshua Official tondu riu nirio riakwa na inyuĩ mikora tondu ndiramuonia na ndiramenya uria murenda gwika kiria mugwika ri no guthii na mbere na kugeria geria ifiu maundu mothe ni mekwagira iyo nio namba yakwa marito maku ma pesa ni mariku marito maku ma pesa tutireke mundu atume one tuhe marito mare official gutiri mundu njui marito ngore ndimahe tuhe marito makwa official njitagwo Joshua Mwangi wa Sege beautiful Sege ni muthuri wa baba uguo niguo ngwenda gutukanirwo Sege ni muthuri wa mami guko tutiendaga kweto kore kaundu tuthikagiriria mundu uguo tukarigo kaiga atia
So thank you very much. Ni tondu wa gwitikira ona guka kwaria hamwe na ithui tondu tuko twikuona social media na tukona wira uria uraruta undu mwe gwenda ukandika region ni ngure ni ati andu acio ni njui ni andu mewendo munene muno na marabatara ona ukugia na muhunjia wao. Actually ona Wanjara ugire atiriri stage ni ndukana Wanjakana Wanjiru he umwe ora igire atiriri na thune turabatara muhunjia witu matuhura tukona ha kurira tondu makitutengaga muno ri uyu werehe fiction we muhunjia wi na riu nie ndi muhunjia wa andu acio oru nona andu acio oru riu ndi muhunjia wao no ndirameria ni turahingura kanitha tu nona kumathiaga iyo niyo kanitha itu tondu kuria andu kana tatu ni hongai ari kwanja mengoro emwe. Okay, social media witaga atia? Reverend Joshua Official. YouTube kila mari Reverend Joshua Official. Reverend Joshua Official. Gituhoere ndikuhoya aya thengi tugakira bono tondu wa guka ndimo rakiwara andu batikwirite waoere ndikuhoya tondu riri were kwiri ndu mahoya uretia na ru mahoya macio uretia ri no nginya ukorwo uretia niki ni nyenda kuhoya ni kuiguithika ru ni harabatara mahoya na ru ndirakuhoya kira ndu murwaru ndi murwaru ndi sawa na eroretia arwaru mundu angienda mahoya ri na bado maheana na bado heana ka tusama no ni ndirakoya na batoro huragira ati nguhoere macio ni maheni ni ona uria ndagwatara-inia mahoya ga utuma kwe mutungatiri waku akuhoya tondu ringi wenda nguhoere na ndi kirabu na we ubatie kwihoera ti kuhoerwo ubataire wambe wihoere. By the way namba ya Ngai ya kuhura niyo ndenda kumuhe niwe na Ngai. Jesu ni atigira tu ni ura turihoya uguo tiga maundu maingi ni ona ungikinjira nguhoere wi murwaru nguhoere okue na ti kwenda tondu ringi ura ngubati kwira Ngai tiguo ndamwira riu handu ha maundu maingi nduti utirokigira tungatiri ndwari na Ngai no ni hari handu mundu akinya akaigua ni arabatara kuhoerwo ungikinya ta hau igua ni arabatara kuhoerwo ri ira mutungatiri waku kuri uthia kanitha na okwo ni wenda nguhoere riu ni no unjaririe kirabu-ini na uke na njira ya thayo tondu no ukendege ukuhoera akendige kumuhenia horera ya tungatiri anyu akwo ni mahoya wakwo ni guikia kindu njikiria So thank you very much gacokia ngatho cia maya mũno tondu wa wendo waku tukurikene andu metagwo phone praise meho nigetha magucenjerie thimu tuthiaga gwa phone praise nio makoma thimu ciothe wona legit guku bũrũri-inĩ wa Kenya ciendagio ni andu metagwo phone praise ona ndimuonaga na ndiraugaga atiriri rimwe ni ndimuma thutha kwanja hega challenge mwekire kuga Christmas ndagũcaragia ngakwaga ube wari bakuire bacio ari bakuire baguo kuria kwa phone praise na iturahingurire mwaka rindi turenda mundu wothe ungienda thimu njeru athia gwa phone praise thimu njeru speaker cia bluetooth na tablet ciothe ciko gwa phone praise kuniko kwendagia indo icio na thimu turahingurire rũhonge rweru thimu yaku igithũka either ni yaku screen ni rabatara mouthpiece earpiece kana ki twena mwitagwo phone kia wathi ku maundu mothe makwa memega makoko ni fikirĩtwo Bazaar House fast from acerere kuu maundu makoro memega and finally kwina murata wakwa muno itagwo Ian akona kambuni itagwo Mavo Hill Safaris ono gubangira magubangira thabari ko kwenda guthi Mombasa Dubai kuru kure guothe nda guthie magubangira na njira njega na riu twina kindu turaku introduce gitagwo musafiri warete ko menya ni ugathi mweri wetano ambia kuriho kahora wari na CEO wa Mavo Hill Safaris magubangira thabari maundu maku batuke sorted. Thank you very much. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together.
All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Prometo, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Prometo. Thank you very much.